Tũtigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara o ta Iburahĩmu nĩ nguma na nja nĩgetha ndare njata nyone mũigana wa irathimo ciakwa ũrĩa njata cia matu-inĩ ũtangĩhota gũcitara ũguo noguo mũigana wa irathimo citũ ũtariĩ. Ataaramu arĩa manageria gũtara njata nĩ kũrĩ andũ mageragia gũtara njata. Rĩu Ngai rĩu kwaga wĩra kana nĩkĩ? Nĩ mataratarĩte we. Nginya thaa ici no mataraga. Nĩ matigire monire nĩ wana. No tuge ũguo. No mataraga nginya kilomita kuma njata ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ. Magatwĩra njata ĩrĩa hakuhĩ mũno na ithuĩ nĩ riũa. Riũa nĩ njata. Magacoka magatwĩra kuima hau ũguo rĩu ningĩ tũgũtara kilomita tririoni 10. Na maciĩta light years. Ĩĩ, tigo 4 point something light years. Mume hau mũthianga ĩngĩ ĩretwo Centauri. Na mũndũ ũcio no ũkore ndoĩ Naivasha. Ĩĩ, no ko rĩu we aramenya na kũu igũrũ. Ĩĩ, nĩ makinya handũ makiuga, ah, Ũcio nĩ wĩra wa Ngai. Ĩĩ, nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Angĩkorwo gũtuĩkaga nĩ nyingĩ gũkĩra mũthanga ũrĩa wĩ iria-inĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Ĩĩ, nĩgetha ũmenye Ngai nĩ wa magegania. Atĩ na universe no ĩrandandũka. Ĩĩ, no ĩrandũka ona ũguo tũraria nawe ĩthiĩte gũthiĩ. Rĩu ĩgakinya kũ? Gũtiũĩ. Ona gũtiũĩkaine hau yathiĩ hararĩ kĩ mbere. Na ũmenye na mũico, ona mũico gũtirĩ. Tondũ Gũtirĩ. rĩu mũico ndũrĩ ho. Ĩĩ, ndĩrĩ mũico. Ona mũico ndũĩ wĩha. Aca, no Ngai ũĩ. Yes, na Ngai o ũcio agakwĩra atĩ mũigana wa irathimo ciaku ũcio nĩguo wĩigana wĩigana na ũgakĩra njata icio cia matu-inĩ icio tũiga itingĩtarĩka. Twagĩũka na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũkinyanĩrio mũthenya ũyũ mwerũ, na tũgacokia ngatho nĩ kũrehwo nginya rĩu gũkũ Nyairobi ĩno, na tũkahoya o nawe harĩa ũthiĩte Ngai nĩ gũtwarana hamwe nawe hau wathiĩ kũruta wĩra, Ngai akuonekere na akũrathimĩre ho. Ihoya ritũ nĩ atĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũgũgĩkorwo wĩ mũthenya mwega. Mũthenya mwega nĩ mũthenya ũtegũkorwo na ngũĩ, mũthenya ũkuona wa umithio wa wĩra ũrĩa wathiĩ kũruta, mũthenya ũkũrathimwo, na mũthenya ũtũgũgĩkorwo ũkĩhũrwo thimũ cia kũheo riboti njũru. Maũndũ macio mothe mangĩkĩka mũthenya no tuge nĩ ũgũgĩkorwo wagĩrĩire. Thayũ wa Ngai. Ĩni nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Gĩtũgatonya wa Bogwa man. Yes, coconut jamba karaunengere mwenjerere. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico gwĩkĩra makobia maya ma kata. Atĩ mau? Matua mahana ma kata. Oh. Ndeciria nĩ nguma wega Ũrenda gwĩkĩra ĩrĩkũ? Ngwĩkĩra rĩu nĩ ta marĩkũ? Ta ma Mwaũra. Ndwĩkĩre ici ici ciĩkĩragwo nĩ andũ a kũina benga. Anyway, rĩu rĩ no ageithio rĩngĩ. No. Nĩ njamba ĩno tũgwĩta John Ngige. Okay. Nĩ broker. Broker india kwĩrire nginya hĩndĩ oragio ciana ciake akorio kĩhĩ gĩaku nĩ kĩa mĩaka igana. Ĩhĩ wĩna ihĩ cigana akauga ndĩna igĩrĩ. Kĩmwe nĩ kĩa ĩka na nuthu handũ ha mwaka na nuthu. Oh, kĩa ĩka na nuthu. Rĩu rĩ broker kĩrĩa ciĩkĩte rĩ kaũndũ ndĩronire rĩ ndangĩkwĩra ndarĩ kĩndũ. Of course. Na ndangiuga ndoĩ harĩa kĩrĩ na kana bata nĩ amenye nũ ũrenda na kĩ. Nĩguo. Rĩu hĩndĩ endetie ng'ombe na akendia nduthi. Agacoka akorio ũrĩa endeirio ng'ombe rĩ ĩgathiĩ ĩgakoma na ndĩũkĩre. Akahũrĩrwo akerwo John, ai, nyamũ ĩno nĩ yakoma. Nyamũ ĩno ndĩrokĩra. Nyamũ ĩno ndĩrokĩra. John akamũria nĩkĩ? Ũrona tarĩ kĩ? Kora akamire? Ndĩramĩkamĩte rita rĩmwe. Nawe ũrakama ĩthiĩ na kĩ? Areciria ĩrakama maguta. Areciria nĩ nduthi ĩrakamirwo maguta. Amĩra ta mĩinainie. Akamĩinainia. Akainainia ng'ombe. Akainainia ng'ombe. Ta rora kanyamũ ke hau rungu ĩ. Ta hutia kanyamũ kau. Arora akona nĩ mũkamo. Ta gucia kamwe. Ng'ombe nĩ ũndũ wa ruo ĩkahingũria ritho. Aya nĩ yonia. Rĩu ũrĩa areciria no nduthi. Ta ringa kiki. Rĩu ekũigĩrĩra mũkamo ngundi atĩ. Ng'ombe nĩ yathiĩ, nĩ yathiĩ. Ona kaba ngwĩre ya gũkamwo, imagine wĩrĩtwo ĩkorwo nĩ ndume. Nĩ gũkũraga. Ĩkũrigwo nĩ kĩũyũ. Nĩ kĩũyũ, nĩ kĩũyũ mũthuri. Kĩũyũ. Aya. Etagwo Julius Irongo wa Gakendu Boys Band. Kendo nĩ kũrĩa Nyeri County. Na rwĩmbo we newe mũico. Nyondo. Yes, mitambo-inĩ ya Kameme FM. Good morning. Kwĩrwo atĩa? Warahukire wega nĩ umagarire. Tũkĩreke tũkwendithirie mũthenya mwega. Nĩ ũkinyĩre wĩra-inĩ. Yes. Nĩ no njuge ndĩ kuo. Ĩĩ, we wĩ kuo. Ĩĩ. Eh, we ona ndũgĩkinyire tene. Ĩĩ, na thĩ yothe Ĩĩ. nĩ iguĩte. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ. Ĩĩ, na ndũgathake na kaũndũ kau. Ĩĩ. Ĩĩ, we wakinya wĩra-inĩ andũ nĩ mamenyaga. Ĩĩ. Ĩĩ, coconut nĩ akinyire. Ĩĩ, ndatĩra Na ndacererwo watĩra. thĩ yothe ĩkamenya. Ĩĩ, na ĩyo nĩ no tuge nĩ kaũndũ oro kega. Ĩĩ. No nako kaũndũ koru ka rĩndiũ rĩ, Eh, nĩ atĩ mũnene waku ndũngĩmũhenia. Ĩĩ, ndũngĩmũhenia atĩ nĩndĩrokire ira. Ĩĩ, ndũngĩmwĩra ona ndũgũtinda Ona- ũkĩmwĩra ona wacererwo amenyaga arĩ o mũciĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũcio nĩ acereirwo. No nake anjũria kana ndĩrarĩ kuo ira ndarĩ na mũtwe mwega. Arakĩnjiguire. Ĩĩ, no ndũiga ta rĩu ũngĩũka wĩ mũcerere ndũĩ nĩ agũkĩmenya. Ĩĩ, yes, yes. Ũngĩũka wĩ mũrĩu rĩ, ndũĩ Ĩĩ. mawĩra mangĩ no wĩhithage. Ĩĩ, Eh, gwĩthikĩrĩria harĩ o harĩ o harĩa arĩ. ĩĩ. Ĩĩ, amenye ĩĩ, ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ, Nĩwa. Ona nĩ akũmenya ka. ũcio ndaraire handũ hega. Ĩĩ, one. Ĩĩ. Nĩ ekũigua. Ĩĩ, nĩguo. Yes. Yes. Mm. Eh, ningĩ wĩra ũyũ nĩ ũritũhaga hanini rĩmwe. Ĩĩ. Eh, tondũ rĩmwe nĩ ũkaga na mathĩna maku. Ĩĩ. Ĩĩ, Na wagĩrĩirwo ũnderive. ona wĩna mathĩna maku andũ matienda kũmenya. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna bata na mathĩna Ũmarĩrie maku. ũrĩa waragia. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes, okorwo nĩ ngathĩti Akorwo nĩ ũtambũrũkie. mĩnyonyo ũhũraga ũhũre mĩnyonyo. Ĩĩ. Akorwo nĩ ngathĩti ũthome ndũka kwĩra Ĩĩ. andũ ndigũthoma ngathĩti ndĩna mathĩna ma kĩnyũmba. Tũtirenda kũmenya. Ndĩna mathĩna ma mũciĩ mandindĩkĩte mũno. Koguo njĩtĩkĩria itu ũmũthĩ ndigathome ngathĩti. Gũtirĩ mũndũ enda kũmenya Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmenya. macio nĩ maku. Eh, eh. Ĩĩ, nĩguo. Ĩni Eh. ona rĩmwe ũgĩkĩra rwĩmbo ũgathiĩ na hau kũrĩra Ĩĩ. ũkehura ũgoka. Ũgecokithia. Ĩĩ, ũgoka gũkũ ugĩte "Ah, gũkũ nĩ kwega mũno." Niĩ ona nĩ tene ndarigagwo atĩrĩrĩ. Eh. Nĩkĩ presenter ekĩraga rwĩmbo arabu akarũcokera hanini. Eh, nĩ ambia rĩrĩ Njiguĩte nginya Wahianya ũcokerithĩtie rwĩmbo maita merĩ. Ĩĩ, o wĩra nĩ ũrĩ maũndũ maguo. Eh. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ. Hena kaũndũ keho ĩ. Eh. Eh, twana tũraconorithia ithe, gũconorithia ithe ira. O, ngugĩte gũcorithia. Ĩhĩ, kũmũconorithia. Oh, Ĩĩ. okay. Nĩ gũkũ gĩcagi ũguo andũ mwaka ithe ndũĩ ciaro cia kũu nĩ cia irima. Rĩu nĩ maragĩtura nĩwe bundi. Ĩĩ. Okay, okay. Actually ararĩ anko marakaga na ithe. Bundi rĩu nĩ anko nĩ ũraratha nĩ ũrekĩra mbaũ kũrĩa igũrũ. Na wĩtĩkio na andũ icagi-inĩ rĩmwe nĩ mahĩtagia rĩ. Kĩoro kĩu kĩrarĩkire na kĩrathũkio. No kĩragĩthũkirio nĩ ciana ũguo igĩthaka. Ndũĩ mwana rĩu ndũngĩkĩmũtuĩra. Rĩu nyina wa ciana oka rĩ, ai, arakora ai, kĩoro gĩakwa ũmũthĩ na nĩ gĩthũkie. Auria ciana no uma kĩoro igũrũ. Nĩ anko. Nĩ auma igũrũ gwaka. Akiuma igũrũ. Ĩĩ. Ciana icio itirĩ na mahĩtia. Itirĩ na thĩna. Haya, haya, ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩna ndeto nyingĩ nyingĩ nyingĩ. Eh, nyingĩ mũno. Eh, na nĩ tũgũkwĩra mamwe marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily na ũmenye angĩkorwo ndũrĩ na app ya People Daily ndũgakĩmake tondũ no kũ download ũkũ download app ĩno nĩgetha ũgĩthome maũndũ marĩa mothe me haha. Yes. Ndũrĩhagio ĩno noyo ngathĩti ĩrĩa ũthomaga page 1 nginyagia page ya mũthia ũtekũrĩhio. Eh, na ngwambĩrĩria na ndeto ya ũthuthuria ũyũ ũrekirwo he maũndũ merĩ haha ma bata. Eh, na nĩ ũthuthuria wĩgiĩ ikĩro cia HIV bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũndũ wa mbere, aciari nĩ tũkwenda tũthiĩ na mbere na kwarĩria ciana mũno mũno mũno. Eh, ikĩro cia mũrimũ wa HIV nĩ ciongererekete na ikoneka igĩtherema mũno harĩ ciana ici nyinyi. Nĩ ũkuona teenagers? Yes. Nĩ ũgwati ũcokete hau. Nĩ ũkuona ũgwati wa HIV ũgũmĩire na ũgatindĩka andũ aya matakĩrĩtie mĩaka 25. Yes. Yes. Hau nĩho ĩ warora ikĩro ũrĩa irathiĩ na mbere na kuongerereka. Ĩĩ. Hau nĩho rĩu ũgwati ũrĩ. Ĩ tondũ ciana ici no nĩ iragĩka maũndũ maingĩ. Yes. Ciĩna mĩtambo ya thimũ thikũ ici kwaranĩria ti ti ũndũ mũnene. Ĩ. Yes. Eh, koguo haha nĩ horu na no korwo mareka maũndũ macio na ũrimũ Ĩĩ. wa wana Yes. excitement Ndaramenya. ya ũmũthĩ. Ĩĩ, ona ndarauka gwĩcirĩrĩria Na hau na hau thutha maũndũ Ĩĩ. mekũhana atĩa. Yes. Actually aya aingĩ a mĩaka 18 19 20 17 aingĩ kĩrĩa makoragwo makĩgitĩra nĩ ihu. Ĩĩ, yes. Atĩ Nĩguo. ndingĩenda ndingĩenda mwana. Ĩĩ, no rĩu akariganĩrwo ona kaba mwana by the way tondũ mwana ndagĩtũraga nda. Yes. Ĩĩ, Ĩĩ. ona ndũkĩrĩ njogu atĩ nĩ ũgũkua ihu mĩaka ĩrĩ. Ĩĩ. Eh? Nĩguo. Mwana nĩ ekuma ona rĩngĩ Ngai amũrathime mwana ũcio agatuĩka kĩndũ kaba mwana. Ĩĩ. Ndũkĩiganania mwana na mũrimũ. Yes. No moigaga matikwenda mwana. Ĩĩ, ah, nĩ ndingĩenda mwana. Akariganĩrwo kwĩgitĩra mũrimũ. Koguo haha nĩ hathũkire mũno aciari. Nĩ hathũkire, eh? Na kwanja ikĩro ici igakorwo ciĩ nyingĩ mũno harĩ tũirĩtu. Ĩ, tũ teenager. Uu, Nĩ recklessness kana nĩ kĩ? Ah, nĩ rĩrĩ, nĩ combination ya maũndũ maingĩ. Ũmenye kairĩtu gaka no ko karona lifestyle, na rĩu Facebook nĩ yokire na nyamũ ici ciothe, Instagram. Kona lifestyle ya arata ake ũrĩa ĩhana. Agagĩciria ũrĩa kũband lifestyle ĩno. Ageciria no acaririe mbeca na njĩra ĩnĩ. Na njĩra ici imwe nĩ njĩra itagĩrĩire maũndũ macio. Koguo peer pressure ĩkamũroria kũndũ kũingĩ. Ũguo I mean, nĩ combination ya maũndũ maingĩ, ona ti recklessness. Ehe. Ehe. Nĩ mekwenda gũtarwo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ wa ndeto ĩno, andũ arĩa mena HIV bũrũri-inĩ wa Kenya, harĩ andũ atano mũndũ ũmwe, nĩ andũ erĩ, mũndũ ũmwe ndeyũĩ. Yes. Ndoĩ naguo. Ndoĩ. Yes, na mũno nĩ arũme. Arũme gwatuĩka matithimagwo, koguo mũndũ ũyũ ũteyũĩ ndaranyua ndawa. Na mũndũ ũyũ ũteyũĩ no okorwo nĩ aratwara mũrimũ gwake. Na mũndũ ũyũ ũteyũĩ no aratheremia mũrimũ kũrĩa kũngĩ. Ĩĩ, nĩ njũĩ haha nĩho haritũhaga. Na andũ makoiga, ĩhĩ, tiga gũtwĩra maĩ, tũtige kwaria mũno maeno. Ĩ no ma tũkeririkania na tũkeĩra arũme kwanja matithiaga thibitarĩ gũthimwo. Na angĩ metagĩrĩra mũtumia agĩe ihu, athiĩ athimwo, erwo nĩ sawa. Magathimanĩrio harĩa. Akoiga, ĩhĩ, tiathimwo. Akoragwo gũkũ taũni na thimũ. Ũrerwo atĩa? Maroiga atĩa kũu? Nĩ ũthimirwo? Ndĩrenda kũmũria nĩkĩ. Na nĩguo. Ndĩrenda kũmũria directly. Nĩ magũthima, akambĩrĩria, "Mwana erwo ahana atĩa?" Ti mwana arenda kũmenya ũrĩa ahana. Nĩ status. Nĩ wathimwo pressure? Nĩ werwo nĩ njega? Werwo ũrĩage kĩ? Thakame ĩhana atĩa? Nĩ wathimwo maũndũ mothe? Wathimwo kũhihia? Oh, mathima ũguo nginya thakame. O rĩu aroka athiĩte agũtindĩkĩrĩirie harĩa ũguo nĩgetha ũgwete. Mathima nginya thakame. Kũhihia nĩ kwega na thakame nĩ njega. Werwo ĩrĩ. Atĩa? Actually, mũthuri ũcio waku ũrakũria ũguo, ta mwĩre atĩrĩrĩ, tarĩ tũcemanie mũciĩ, nĩ ndathimwo, tũcemanie mũciĩ. Egũka thaa ici. Mwĩre ũguo. Thibitarĩ. Kũgera hau. Tũgatinda ũkĩmwĩra maũndũ na thimũ. Ĩhĩ, arũme nĩ mararega gũthiĩ thibitarĩ gũthimwo. Koguo hĩndĩ ĩno ũtaranyua ndawa, ũririkane HIV ti ũndũ ũngĩcoka gũtuĩka atĩ ti ũndũ rĩu ta ũrĩa wa tene, atĩ rĩu tondũ nĩ werwo wĩna HIV ũthinĩkane, nĩ wakua, nĩ wathira. No wĩikare o maica mega, no bata nĩ wĩmenye tene, wambĩrĩrie ũrigiti tene, maũndũ makorwo me sawa. Koguo ĩno nĩ riboti ĩrarutĩtwo gwĩciria nĩ mũthenya wa ira kana mũthenya wa iyo. Wanaume, mambo iko hivyo. Ĩtĩkĩrai tu. Tũgucagucie thogi. Ĩtĩkĩra tu kwanja ũngĩgĩkorwo nĩ ũgĩceracerete. Nĩ wega tu wĩtĩkĩre. Nĩ njũĩ he kĩinaino na maũndũ mangĩ maingĩ, no actually, thiĩ ũthimwo. Thiĩ ũthimwo. Ũmenye ũrĩa gũikaire. Mũndũ ũyũ nĩ mwega. Thiĩ ũmenye. Yes, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ũhoro wa ngucanio ici ci kũrĩa Kiambu, cia maũndũ maya megiĩ mathibitarĩ, nĩ ndĩronire mũmbunge wa Thika, Mheshimiwa Alice, akĩingĩra thibitarĩ Ruiru. Ndaigua ũhoro ũcio news-inĩ, athiĩ kũruta atumia arĩa aroiga atĩ nĩ mahingĩrĩirio thibitarĩ. No actually ngwendaga o kũria Mheshimiwa Alice, nĩkĩ kĩratũma ũcambithie president? Tondũ ũreciria nĩ gavana wa Matangi ũracambithia, ũracambithia thirikari na ũgacambithia president. Why? Ndũĩ he kĩũndũ mũndũ ekaga ũgĩciria kĩũndũ kĩu ũrarorereria mĩguĩ handũ hamwe, ũkaroria mũndũ ũrĩa unintended. Ũgathiĩ Ũtekũmenya. Ũgacambithia mũndũ ũrĩa ũtarĩ we. Mũndũ ũrĩa ũracambithia, Mheshimiwa Alice, ti gavana wa Matangi ũracambithia, thirikari ũracambithia, president we mwenyewe. Reke ngwĩre ũracambithia president nĩkĩ. Debate ti atĩ atumia aya na ciana kana nĩ marigitĩtwo. That's not the debate. Ũrathiĩ ũgatwĩra atĩrĩrĩ, aya nĩ marigitĩtwo, na ũkoiga nĩ marigitĩtwo wega na nĩ mahetwo rũtha, nĩ ahonu, maũndũ mothe ma ũrigiti me sawa. Korwo ũrigiti ti mwega, tũngĩroria gavana. Tondũ kũrigita maũndũ maya ma thibitarĩ, ũkinyanĩru ũcio nĩ wĩra wa No gavana. ũrarora, yeah. No rĩu haha watwĩra wĩra wa gavana nĩ arutĩte, atumia makarigitwo, atumia matirĩ na ũru, mena afya njega, nĩ mahetwo rũtha, gavana nĩ arutĩte wĩra wake nginya hau. 100%. No gũgacoka gwatuĩka atĩ andũ aya maheo rũtha matirĩ mbia. Nĩkĩo Na kũratuĩka- gavana ndegũgĩcoka mũhuko. Nĩkĩo kũratuĩka atĩ rĩu nĩ ona nĩ thirikari kaunti nĩ ĩrarĩhire atumia aya. Actually kaũndũ gaka ona nĩ gavana karongeire max. Atumia makerwo nĩ maheo rũtha, inũkai mwĩthiĩrei, no matirĩ mbia, magacoka gũtuĩka nĩ mahingĩirio thibitarĩ. So ũgĩthiĩ gũteng'era kuga atĩ atumia nĩ mahingĩrĩirio thibitarĩ rĩ, mũhecimiwa Alice, nĩ gũtwĩra ũratwĩra SHA ndĩrutaga wĩra. Tondũ korwo SHA nĩ ĩrutaga wĩra, atumia matingĩhingĩrĩirio thibitarĩ. President atũraga atwĩraga ũrĩa SHA nĩ njega, ũrĩa SHA ĩrutĩte wĩra mwega, ũrĩa yakinyanĩirie ũrigiti kũrĩ andũ othe, ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũkaga ũrigiti na gũtarĩ mũndũ ũgakorwo na thĩna wa ũrigiti kwĩna SHA. Mheshimiwa Alice, ũrathire ũrekĩra ndeto mũkonde atĩ president akoretwo agĩtwĩra ũhoro wa ma, tondũ nĩ makorwo SHA nĩ ĩrutaga wĩra, atumia aya nĩ mangĩhetwo rũtha na SHA ĩkamarĩhĩra makainũka, na hatirĩ handũ ũratwĩrire atĩ SHA nĩ ĩmarĩhĩire magathiĩ na mbere na kũhingĩrĩrio marĩa arĩhĩre. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa gũcambithia president naguo. Ũndũ ũngĩ ũracambithirie president naguo nĩ gũtuonia ũratuonirie mũtaratara warehetwo nĩ Uhuru Kenyatta wendagwo wa Linda Mama ndũrĩ kuo na ndũrutaga wĩra. President atwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ Linda Mama nĩ yoirwo na ĩgĩthondekanio wega ona ĩkĩgacĩrithio ĩgĩtwo Linda Jamii. Niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Linda Mama hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta gũtirĩ mũtumia tũrĩ twaigua ahingĩrĩirio thibitarĩ. Na ti atĩ thibitarĩ ta ĩno ya Kiambu na thibitarĩ iria ingĩ itiarĩ kuo. Ciarĩ kuo. No gũtirĩ mũtumia wahingagĩrio thibitarĩ. Linda Mama yambanagĩrĩria na mũtumia e mũritũ. Kiriniki ĩyo yothe ya gũthiĩ ũtaciarĩte ũkambanĩrĩrio nawe, ũgacoka ũkarũmĩrĩrwo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũheo mwana, na ĩno yarĩ ya gũteithĩrĩria atumia maherwo ciana thibitarĩ, ũgacoka ona ũkarũmĩrĩrio kiriniki ya mwana aciarwo. Tũkĩrwo ĩyo ya Uhuru ndĩarĩ njega, atĩ nĩ yagacĩrithio. Linda Mama gũtirĩ mũtumia wokaga gwĩtio kĩndũ oro nakĩ. Mũtumia aingĩraga thibitarĩ akaheo mwana akainũka. Korwo kwĩna Linda Mama kana ona Linda Jamii ĩno twerirwo, atumia aya ndũngĩrokire gũtwĩra nĩ mahingĩrĩirio thibitarĩ Kiambu. Gũka gũtwĩra atĩ he atumia mahingĩrĩirio thibitarĩ Kiambu, Mheshimiwa Alice ũrokire kũhũra mũhũri na ũroka gwĩkĩra ndeto mũkonde atĩ president akoretwo agĩtwĩra ũhoro wa ma wĩgiĩ Linda Mama kana wĩgiĩ Linda Jamii. So ngoria kĩũria oro kĩmwe, Mheshimiwa Alice, nĩkĩ kĩratũma ũcambithie president? Haya, tũgĩcoka o rĩngĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily, hena ndeto nyingĩ mũno mũno na ndirenda ona gũciaria mũno ndeto cia karau. Gũkũ nĩ kũrĩa kũrorete gũkorwo kwĩna gĩthurano kĩnini. Ndĩraigua mbeca iria ciĩ kũrĩa nĩ mbeca nyingĩ piũ. Karau ndĩraigua ndũngĩona Kũindo. Ndũngĩona ciringi ya ngiri. Ndĩrona. Na nĩkĩ tũtaraikũrũka we? Kũrĩ andũ atĩ mara mara kũrĩ andũ nĩ marathũkũma, kũrĩ andũ maraheo anga gakomi daily. Ciringi 10,000. Ngai. Every day anga sijui. Arĩa angĩ makiuma mĩcemanio, woimĩra anga ndũraga gĩkenge gĩaku. Ngiri ndũngĩona to mũndũ othe na ngiri. Andũ matiragĩtinda kambĩ. Athuri He mũndũ ũrahũragĩra ira aranjĩra hĩ. Tũrĩ arore. Ngai nĩ mwega mũno. Actually tamũtige njoke ndeto ĩno ya Stanbic Bank, na ndakwĩra wenda mũruna, mwenda mũndũ gũkũnyitĩrĩra, mũndũ mũgũtwarana nake ikinya gwa ikinya, mũndũ ũgũgũkũngũĩra nĩ bengi ya Stanbic Bank, na ĩna ithugunda rĩretwo Let's Keep Growing Movement. Tũgĩcoka karau. Ũngĩũka no wĩcirie gũtirarĩ na constituency ĩtagwo Karau. No wĩcirie nĩ njerũ, no wĩcirie nĩ hĩndĩ ĩrathondekirwo. Ithe gũtirĩ nginya na mũgithi rĩu. Ĩni. Wanga wa kuma rĩ ũtathiaga tene mĩaka igana. Anga ndũthiĩte anga mĩaka ta 40. Yani no wĩcirie Karau ĩratinirio Uganda. Tũraheo. No wĩcirie gũtirarĩ. Ĩ tondũ rĩrĩ, maũndũ maya mothe marerĩrwo rĩ. No mwaka mũmbunge angĩrakuire nĩgetha maũndũ maya merwo nĩ megwĩkwo. Kũrateng'erio mendire ta nyũmba ya ndoro. Amini. Ihenya ihenya. Marega gwĩkwo mbere nĩkĩ? Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria. Karĩ o mũhaka gũkorwo kwĩna by election nĩgetha anga matwarĩrwo anga huduma whatever, anga nĩgetha mekwo atĩa. Ndĩraiguire rĩu nginya ũhoro wa Nyandarua University College, ya ĩyo nĩ ĩgwĩrwo nĩ gwakwo. Yakĩrĩirio. Ĩmerĩrwo maũndũ maya mothe. Yes. Constituency iria ciĩna ambunge ao me muoyo rĩ. Rĩu andũ acio meterere onao. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wao agathinĩkana nĩguo Ona tũgũkĩambia no ũkore nĩ ithuĩ tũramathikania. Anyway, reke tũgĩeterere tũkĩonere atĩa. No, ũngĩthikĩrĩria maũndũ marĩa mothe marerwo Karau megwĩkwo, na maũndũ marĩa merwo me mĩtaratara-inĩ, no wĩcirie gũtirarĩ Karau. Ona makĩragwo ũhoro wa University College. Na no njega kwa niĩ ndĩreciria no ĩteithie andũ. No wega andũ a Karaũ meyũrie ciũria wega mũno, na nĩo megũtua itua rĩa mũthia. No he kũndũ kũrĩa Gĩthii merĩirwo university kuma mwaka wa 2020, I think 2023, na gwĩkĩtwo ground breaking maita mana. Ĩĩ, nĩ ta mĩaka 4 ya university. Rĩu ground breaking nĩ kuga nĩ mwambia four times. Ĩĩ. Na gũgacoka gũkarwo ihiga rĩa mũthingi three times. Ĩĩ. Na ndeto cia Karaũ ngũkinyia hau. Ndĩna kĩeha mũno na andũ a Gĩkomba. Ĩĩ. Ĩĩ. Hey. Gĩkomba ngwĩciria na ndirĩ nganja ngiuga ũguo, he kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrĩa kĩngĩ. Niĩ ndĩciragia nĩ mũgũnda ũcio wa Gĩkomba wendagwo nĩ andũ fulani. Mĩaki ĩno ti kawaida. Kwanja rita rĩrĩ kũraheire guothe, ndĩraigua kũratigarire anga kwa iratũ, gwa cirio kũrahĩa, anga gwa thamaki kũrahĩa, kwa nguo kũrahĩa, guothe kũrathira. Nairobi haha thima mwaki ĩkũ ithe ndĩrĩ haha. Ĩĩ, ĩĩ, haha Konja. Kuma haha Konja thima mwaki gũthiĩ Gĩkomba ĩrĩkarie mathaa 2. Anga ĩngĩ harĩa kĩanda biũ. Ona kũu OTC. Gĩkomba nĩ kũrakagwo, kũratuĩkaga nĩ kũrakwo Rĩngĩ ceceni ya kũhoria mwaki. Ĩĩ. Bũrũri wa Kenya harĩa tũkinyĩte, ona ceceni ya kũhoria, wabici cia kũhoria mwaki cia kambuni ya kũhoria mwaki no No ihĩe ihĩe. na matihote kũhoria. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay, can you imagine kuma haha haha nĩ tuge nĩ haha Konja gũthiĩ Gĩkomba ũtukũ thaa 8 gũtarĩ jamu? Ĩ tondũ ũngiuga kũrera jamu Ĩĩ. nĩ ũtukũ thaa 8, ngari ĩyo ĩraikaria mathaa 2, nĩ ta kũrendagwo gũtigĩrĩrwo nĩ kwahĩa gwathira. Mũndũ atuĩkanĩtie magũrũ haha ũthiaga ndagĩka 30 kũrĩ na andũ. Ona ko mama ona ko nĩ marateng'eraga na ndoo na maĩ, nĩ mangĩrakinyĩte Gĩkomba na magaita ndoo 2 na magacokera. Yes, sure. Ĩĩ. Nĩ ta kũrendereirwo ũkinyĩte ha mwaki. Ah, kĩrambambate. Eh? Ũguo no rĩu na thĩna nĩ ũyũ, hĩndĩ ya ngari ĩyo ĩrateng'erire ĩhũrĩte ihũni icio ciayo. Ĩĩ. Ĩĩ, ona ĩrakinyire atĩ andũ mararũga nja arĩa kũhoria mwaki mena makuo, maragucia mĩbaibũ, maragucagia mĩbaibũ magĩkaga mandang'a. Ĩĩ, magĩũkaga atĩ gũturia maru mone mwaki ũrĩa mekũwambĩrĩria, ũrĩa mekũhũrana naguo. Ĩĩ, makĩũthimagĩra ũguo, makoinĩra mwaki maitho mati mwaki ndũramenya nĩ ũrandira nao. Meka maũndũ macio mothe, mararirikana rori ndĩrĩ na maĩ.